Etago Endigeduka anatukumbusha katika hii sala ambayo ni ya maajabu sana. Yes, ambayo Yesu Kristo aliwaachia wale watume wake kwa sababu kuna wakati walimuuliza ama walimuomba awaonyeshe venye wao watakuwa naomba. Kimwira na riri ya muko hoya. Negua. Yeah. Wakaya ile itore igoro. Yes. Yeah. Walika iko hoya rure ko ore horo sam. Gote hadre taka tikido takavaga. Maundu mothe. Yes. Rekaiga no gatuohera. Tore atuohagira. Aria matwihiti. Kora kenda kuoherwo atia. Na ngadogo kero ore ohanagira. Yona kuoherwo muno. Na makohegia weto kuanetie. Na ndenda kuohera mundu toraga maundu ngongo. Kuanetie begega. Gutitika. Na ora kenda woherwo we. Au. Wajita. Yes. Ni wale kamuno. Arega choka nikaiga utuheiro jito. Siago toigana. Sia muthenyo cio cia gutuigana. Tupatie. Yes. Maundu mama mothe ni mwitopetherero wa andu. Siaro ucio na cioke. Siaro ucio na cioke. To mwitopetherero wa andu. Gozi je hinda ri siago kuigana. That is it. Yes. Atiari horo uyu mune. In fact, let me tell you. It's only that Ngai be utuhingiria maundu maya ona ta mere atwinayo. Kumoro tene. Yes. Imagine Ngai aigete mundu mugunda-ini wa Edeni. Na mugunda wa Edeni ri. Ngai akiga mundu hau ri. Amwirire atiriri. Waikara kundu kuriku? Guku. We roraga mugunda uriku? Uyu. Wanyita? Yes. Roraga. Mugunda uriku? Mugunda uyu. Na akimuigira kiria giothe avataire. Kyo Ngai amuigeire. Yes. Kiwa muigeire ku nikyo mundu cia bataire by then. Kano iwa nake ati arikia kuhuruka thiko ya mugwanja thiko ya kana nake aka computer. Na uli kwa kana aka rijirova. Ma TV mothe makiro thiko. Te thiko ikubia aka TV. Aka kaya kwa TV. Akahuruka ringi. Ora regero ke amataraga. Aza. Mugunda wa Edeni wari na kila kindu. Wari enough. Yes. Tondu ona konde kuria kaya ngiarire cigana atia. It was enough. Yes. No riu ithuĩ tukiri andu. Riu ithuĩ tugeikaraga tukiri andu atama. Yeah. Yes. In the greed. Yambiririo hu mugunda-ini. Wa Edeni. Yeah, mundu agituika very greedy. Na akienda gutuika ta Ngai nigetha ohige. Yes. Ithe ndukuona. Riu na gugithukana. Riu greedy akimeruta nja wa mugunda. Na ugithoma maandiko wega ri. Ngai ni amenyete how people behave. Yes. Kumotene. No menya Adamu obitwo epiwa. Ndari na kauru na ndoi uru. Asa. Tono kuruma akone kuruma na ngiarumire u. Gutire tomoka ngiakirumira moka. Ona hindu amatangiri. Angiarumire u. Ona ne ngiamenyire kurumana ne atia. Asa. Korwo ona ne gwicirania uru angiaciririe u. Gutire. He was very pure. He was created in the image of God. Yes. Uria Ngai ye mutheru no gwa Adamu ari ki? Mutheru. Ari mutheru. Maundu maya mangi mokaga na nigetha Saitani one ha guikara ri. O Saitani ona ha guikara because we na mundu ungi. We how? Ukabia kumwiciria uru. Ukabia kumvangira uru. Ukabia kumuiguira wiru. Maundu ma muthemba uriku? Ucio. Maundu ma because there is somebody there. Okay, we how? Yes. Ona itakiri ndaigua mundu akiuga ati ni mburi ino yakwa ni ndimimenete muno. Kamuria niki? To ni rajirire ihenya. Kana tondu ina mbia nyingi kungira. Kana iragurire. Iragurire ngari njega kungira. Ni andu. Agire andu batho wa mundu athuka mutwe. Ngani ari jigwa nogetie. Jigwa no ndokiga mburi. Aza. Ni andu. Yes. Ni andu. Ajita. Ni andu. But Jesus Christ riria arutwo ake mamukuria na makimwira ni tukwenda
kumenya uria turi hoyaga ri amaheire ihoya riari very simple but very compact na riari ihoya riari ihuru broad ihuru wega ka nigetha ona maundu mangi mothe utinda gukihoya ri they are neither here nor there they are neither here nor there tondu kindu kia mbere ni kwamba kuricognize ngai eta ngai ati ithe witu we uri iguru ritwa riaku ni rieke atia ni ria muru ugacoka kaiga uthamaki ucio wi kuu ri ni uke thina rete tutiri hoyaga muno na no kiona uthamaki uria wi kuu ndwikaga atia ndikorokaga Reja muno ri kuigua atiriri ati muthoni twoithie uiga ati rekei tumbe tuhoe ithe witu uri iguru ni hinya muno okaga iundu ciake hau Mathani ngai we watumbie no gituiga thi na imitangiko Reja muno igua ndumagitio thamaki uria wi kuu iguru undu ucio no ariganire gatagati-ini gaitu ni twi hena arwaru we ni ohutagia aria mekite atia marwarite ni twetia guoko gwaku kuhonio iguru kwere ndo kaigua ati uthamaki it's very hard unless it is the church but in our Catholic church ihoya riu ni mandatory gatagati-ini gake kamitha it is there kanitha nyingi riu by the way na ni muthia na mukarikia na nduri igwe ina wage gukorwo handu muri hoithia ona nginyo no horo wa kumbura witikio waku the Apostle Creed tondu ni apostle ucio ni kumburi wa kiria witikitie it is no longer there andu mathia maigire andu metagwo ndara mahau na keyboard makoragwo mekirite rasta pastor agoka kahura jokes mukaima mugathi andu arikana we mo Cristiano arikana we mo kanitha ucio we nduririkana nginya mu Cristiano uraririkana we muke Lego tagi karo kiririkane gi horo wa ihoya ne ndo ingi muno thaicio na matangi hota kuri recite and sometimes back they used to know it wera mundu ariuge nginya na kana na nigithweri kana na nigikuyu kana na ruthiomi ruria ngiru understand very few people and waigwa no waiga we mu Cristiano tondu wetagwo Joseph kana ogetwo Lucia but you cannot be able to recite that prayer na riu ririke tu o kuriuga tu ririke riu eko ririganu muthuri niriganu mangi ni mahura baru maya mangiri ni mbeario ya kuruta riera mahuri-ini adina ona ngithia handu muingi-ini kwirwo hoithie wahoithia riu andu macoka makiuga amen macoka makehugura atiriri tathikiriria Kristo akorwo ni andu maturite nake from the word go o hindira merire I'm going to make you fishers of men na githia kimacagura gogo makimwira tuonie kuhoya show us how to pray wanyita tuonie ki kuhoya ni akiamerire atiriri mwainamia maitho kana mwaturia maruri mukoya moko iguru mukaiga ithe witu uri iguru we wambire thino na iguru we ni we tuhete mihumu na we no tukinyetie haha riu ni twage gwita tondu wa mbura ni twagwita tondu wa thirikari njuru Wajita na merire mawe tondu ona hindi yo kwari na romance we after them na merire gukumithia uhoro wa romance twe moko-ini matunyariri ngai riu ni tuoka nigetha ukorwo ni gukuhoteka utuninire tunyariria na merire uguo na ni amenya nginya ni arathie gwika ati kwambo he knew all those things no guti kwa hoire amerire ugagai atiri riu guku tuturagio ni ngari ria ithondeketwo ni moko mandu akira tu kuria utige mundu uririkana guhoro wa thamaki uria wi kuria uke na guku tondu thamaki ucio ungiuka na guku ni twahoroha ni twagia thayu ni twaikara wega in fact ona ni twahonoka ni twatiga kuiguanira woiru ni twenda nona muno makiria ni twaiguanira tha ni tuohanira uthamaki ucio ngika atia no woka tondu ithuothe twamenya twiri wa twi uthamaki umwe no riu tha ici ri tha ici
ihoya riu ari hinya muno kanu rite kuga andu ri ukauga ati korwa ati tuhoithie gaga mundu akahoithie na ihoya ria mwathani kambia na ihoya ria mwathani aca maita maingi ndakwirwo no ngikorwo muingi-ini kwirwo manse muno ratuhoithia uge reke tuinamia mabuthi maitu nigetha tuhoe ucoke ithe witu iguru uigua andu makiria iromoko wacoka igua haria maririkire amenire makehugura makarigwo ucio toi kuhoya ucio ndoi kuhoithia ucio ndoi kuhoithia mahoya riu matuingire tari mucukumano mucofu athani gokorete kwa maraturwo ni mbaru ti kuhorwo ni heho eno irari kuo mwathani ni twi kwina andu mena arthritis haha Jehova Ngai twage gwita mwathani uthengerere giti-ini giaku ni twagwita nginya ni undu wa kimera mwathani Ngai na ihoya rĩrĩ nĩ Jesu mwene mwana wa Ngai nĩ watigire orerio nĩ tũrĩhoyaga no hoithie ihoya rĩu mũingĩ-inĩ maũndũ mangĩ mothe mekuo kĩrĩa gũtarĩ nĩ ũthamaki nĩwanyita nginya makanitha-inĩ ũthamaki ũcio that kingdom is not there ndũrĩ kũu kingdom kaingĩ korwo na ũcio ũrĩa ũrahunjia harĩa thirikari-inĩ gũtirĩ mĩciĩ-inĩ gũtirĩ uthamaki ucio is nowhere now to be seen na nĩkĩ andũ maroragana right left and center andũ maiguanagira ũiru ona mũndũ no akũhũrithie tu na ti ũndũ akũhũrithie tu aigue wega ndamũrĩire 15 andũ acio matinarĩhia goro na matina kĩmũringaringa mũno nao akĩrĩ kũgũrũ araunirwo no nakorwo nĩgakomba gũtũni down no ndwĩragĩrĩria kwamba gũkira ũtirĩ ũthamaki thĩno nĩ njũru na ndakwĩra ũthamaki tondũ gũtirĩ yakũhenio nĩ mũndũ acikundanganye rĩu we no ũgĩire na kĩndũ gĩtagwo personal relationship na Ngai ti atĩ mwĩke mumu atĩ kanitha wanyu atĩ tondũ anga mũrĩa CWA kana mũrĩa CMA nĩwe ũyũ ũrĩa mwene na Ngai waku we personally ũthamaki waku we tondũ ũru ũiyũrĩte nja wa mũrango na ũgacoka ningĩ ũkaihũra thĩinĩ wake wa kanitha wa mũrango ũrĩa ũkuo maũndũ mamwe tũrona tũtingĩmona aca ko ũthamaki wa Kristo wĩ gũkũ thĩ thĩno rĩ nĩ kanua na no tũtinde tũgĩkararania gũkũ whether it is there or it's not na nĩkĩ amerire twĩtie ũthamaki ũcio ũke gũkũ na ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ gwĩkagwo gũkũ thĩ maũndũ marĩa tũrona wenda kũnjĩra atĩ nĩ mũkata mekagwo kũrĩa igũrũ nginya kanitha-inĩ mũndũ arokĩra rũcinĩ agekĩra TikTok akagĩa na pastor tondũ ũhunjagia hau pastor kata nĩ ũrĩ mbia ciakwa wahenirie igũrũ nĩguo kũreranwo gũtirĩ thĩera ũhoro ũcio mũndũ nĩathiaga ake ũthamaki gwake na hoya ũrĩa ũrĩa huu wena gũkorwo atĩ wĩra waku nĩwakũhera nginya maru rĩ wenderea kuna mtu anakuuliza it's okay. Asante sana. Asante Charles Kamondo. Kenera Ngai wewe na magoro. Utia kororo cio we na turupa. We just bless the name of the Lord. Uria we uhana. Itia kwamba gwicokia. Because you are created in the image of the Lord. So rira wona mundu ngukamenya ona image yake kuko Ngai no amehanire meigi. No amehanire meigi. Na nikio tagiriire ku body same. Yes, because ukibody same ura body same mundu na maundu atangihota gucenji. Na ni mundu ubitu na muhaniria wa Ngai. Yes, tondu Ngai nake no amehanire meigi. Yes. Na Saitani nake ri ndona ke no amehanire meigi Saitani nake Saitani ukaga na mastairu Saitani ri no amaresires na moizi moru ucio na kindu giange ucio Saitani ri Oroko ri mwejira gwote ndariere mundu andu mathia kumwetha ri anagetikania na orocio cero mwana wa nyina wa mburu andu mathia gwetha Saitani ndathia gwetha mundu ari kamwira hindi no Jesu akiria ri werũ-inĩ ri
nduko 40 ri ari kumwetha ni agakira naga akira ita ndi kurumwa rubana ni atukoraga so that ugikihe kindu gitagwo mucemanio nake ri mugika mucemanio etu maundu tuingi twega yes ndiko gutondu wariri thino especially andu ni mararira muno kata andu ni mararira from all angles tondu na twarikia kuhinyiririo ni warikia kuhinyiririo ni kumanja wacoka thiini still kuri na ki na kihinyanirio tondu ukurikia kuma haria hanyu ri ucomoke ngiti yo ri you are at risk of being finward. Yes. Yeah. Either ni magoti, either ni kuri hotana rihwo, either ni biashara tana ekawega, either ni mundu gukonire ukurikia gucomoka ki hauja na we nyoba na ku still ri tokwega especially for men. Yes. Na mena mekwenda magena wake up call tondu riu ri andu utirathie wega na ndego gutondu wariri ta riu wewe wa kanitha uyu wakiria Orthodox. Na ndonire handu wekire wega muno na hakengenia na ndie ndakura nwega ngwirira ha muthoni akiguaga uhoro uyu wakurumirira nyina wa ngari tondu nyina ngari nerega gutuika mu Orthodox ukimuma thutha weri riu ri ari tiki newe gukona kura mutumia ku areka atia athomaga no kaigua kira mareka atia mahunjiria tondu tigarithe cio irahunjia ngai riu kwena kanitha ikireu iratora reti maundu matari mage Kristiano nwanyita yes na ndari ugo tondu wariri he muthuri umwe tari mundu uhikitie mutumia tuge mundu gwitwo mutumia wa kanitha wa let's take for example kanitha wa ID nake muthuri nake no kanitha wa PCA ni ukora kaingi na kaingi ndia gwatuika ati ni gugwikwo hikire kaingi na kaingi ndia gwatuika no gwikwo uhiki ni ukoraga ati andu acio tondu matinagitikira gwicenja kanitha nigetha magiturania thiini wa kanitha omwe ri mutumia agakiruma kanitha-ini wake na muthuri akaruma kanitha-ini wake wakinya ni hindi yo hikire uhiki mathia gwikira ki kuria mutumia kagatia agithomaga kanitha gagiko no hiki ugeka atia tondu bata no uhiki ucio gituike ni wakira kihiko kiu no gituike ni giaka atia ni kiarathimwo na hiko ingi nyingi muno ire irathimitwo ri they are dysfunctional itiraruta wira nginyo karigo kwani yo blessing irienda wapi wanyita riu ni muthuri ni meka uhiki acoka arekereria riu mutumia athiage kanitha uria amenyerete nake muthuri agathia kanitha uria nake ngite atia nake athiaga no na andu aya wonaga riu kumeta atia riu tondu reke tuge mathina makorete andu othe riu ri ni magia kana ka mbere ni magia kana ga keri muthuri akinganga na iga ehenie ciana ri iguthoma ki kanitha uria thomaga kuria thomaga wanyita ni kindu ta thutha miaka tena mari thoma kuria njikaga atia thomaga koguo Sunday ri ciana cia haririo ri muthuri akoyaga kari gake akahura mwaki agekira ciana ngari-ini ageka atia magathie kanitha mutumia nake ri tondu nake no murazime ri akahuraga kari gake mwaki nake agethira ki kanitha wanyita ati agethira ki kanitha nake kuria thomaga kuria kagatia athomaga muthuri aimira ri kanitha ri ayuka akiga ciana ki mucie agethira make mutumia nakithina kirio kanitha-ini wanyita eki o kanitha-ini ario kanitha-ini miaka iri arrangement iyo miaka itatu arrangement iyo miaka ina arrangement iyo wanyita kiundu kia muthemba uriku ucio kia muthemba ucio na riu ri ni ukwe kanitha utari kuo ri ndungimenya maundu maria mekagwo kanitha-ini ucio tondu kiri kuo doctrines ciao cia kanitha maundu maria marumagirira ona ni ukuigua ta riu ukorwo ni ta kanitha uria haria uthomaga ri no igua kwerwo atumia acio ni agirodi matigwo haya okorwo ni kuria thomaga ri ngaigua athuri acio amwe meke atia matigwo ukaigua grupu fulani ya ngorothe ruma ya Yesu meke atia ni magacemania ga Wednesday thaa cigana ona riu ri we no ni ukiri kou no agora akimenya oka kwira atumia ngirudi ni maratigwo ri we ukiri ha ukimenya tondu giri wagithii kuna ndona ndu metagwo batikana ona ungimenya metagwo ndu mitaratara yaku bagithoma kanitha fulani bathoma aki kanitha fulani anyita yes riu ri
undu wa magegania ni atiriri that lady died died through a tragic road accident tragic road accident wanyita muthenya wa Sunday mwe mathiete ki oimete nyumba gathie ki kanitha na ni agukwira haraihu tondu akwirire na guku ndikagwitagwo mu akagwitagwo tena guku kwa sonko na ko Mua Hills na ko Mua Hills ko la Machakos ko ma komeirwo ni rori andai mena atumia angi kanitha ambe na muthuri ungi timena atumia angi kanitha mena muthuri ungi adia dete usirika no they never has away Olivier himself showing you the truth making sure he wins and he wins his style that's it that you win style ureka goyo horo na githe tigo gicokwo nginya maundu ma ugitwiria kanitha-ini ugakioneka mutumia ucio ria muico rire ingirire kanitha-ini yo ri gukinyithia maguru ri kwari miaka 3 mihituku 3 years niguo akinyithirie maguru make ria muico kanitha-ini aturaga escapade na Sunday yo tondu ni aramenya muthuri no nginya rio ya ciana athie na cio kanitha na we kanitha ndike kuhurira thimu atura escapade na excursions na sightseeing mari gucia kuona riri haria witaga mai makambata haria ha maikuruke haria mai mabara ngiriva haria ha maikuruke no ngekira ngari biriri icokaga na thu yambata kiri mai biri ndakwira andu maganire muthuri guthukire riu 3 years niguo nekete ria muico na tamakati na imana gitambaya ohete gari twari kanitha atumia kanitha ngumetago na imaga nakio agachomoka nakio ari ukore oikomi Leo ndowe atiriri ona ero mugemcemanitie na mundu tane oguo ri kai mutakinyoto kanite kiwe kinya ikumi thai thatu thaigire na nuthu na ringia kwira we ndaguthie service ya mbere ri kana ni akoragwo ari na gaturwa ku kanitha-ini atiriri tari gugia nyina mburu tha 3 cia rucini ri ndetiguo ikumi na mo mutinyoto kanite ona kunogania lakini ndurenda iruke weterere sadi God have a mistake. Makeo. Itato. Osade. Osade. Acion mane. Na lego ndoke ndangegete na makuire marieri. Na uria mari nake. Makuire marieri. Makuire marieri. Riu muthuri ucio ri ono ko ndikimugui ri ndirageretie kwikira iratu ciake ndirona nanie ndiratuika tura mataci ndireruta ndirama iratu-ini icio ungenda ku imagine ndireruta ati tondu we ndo mutirathi kanithomo na mutumia waku nduwe uria guthiaga na mbere athie kuria na niwe you see tarabu ona no kona ni ona tuthiaga kanitha different ri neguo ni gutire hiko ingi kiumaga ati ngauma kanitha ria thomaga ati ngathi kumurora kanitha na ena ngari yake ngithie kumurora koguo ti ati ndirathi kumuoya ati tuinukanie na tena ri ti ati ni ciana nguthie kurora ati na tene maikarire muno ri ciana no kona ihuteire kanitha-ini reke ndicio ni ndila ciana acio ni njoyo na kwi kundu nyumba cia ikeno iroragia ni makinyire ukaigua etagwa atia waiter akira ciake atiriri unajua kuna wale client wangu anakujanga room number 4 musiuze hiyo kuna wale client wangu anakujanga pa ugereirie kore okugaga Jehova mwathani kuma kiambiriria nduri watigandiria ndungata ciaku tiga moya mara toa kora gwito kora thiaga omudu hoya family baguthikaniririo na hoya nginya mutumia yaku ndari kanitha magogona mangi ma uiguano etereire ukure kana akura we mbere
Ni aramea mutire handu mungionana. Mungigana ni rako. Mundu e kanitha-inĩ ri. Ona ngĩmũhũrĩra thimũ ndũĩ kanitha-inĩ. No ndigio. Ona ni ũngĩtangĩkĩhũra kanitha-inĩ thimũ ndĩ kanitha-inĩ njoe. Yes. How? Ona mathaa macio mangĩ ri. Yes. Ona wahũrĩrwo, you know, you believe that person is in the church. Maita maingĩ ona kanitha-inĩ ona kũrĩa thiaga ri, no iguaga atĩrĩrĩ. Athuri PCMF matigwo. Yes. Na kanitha ndĩrĩaga activity. Aca. Ngwĩcia mũthenya ũrĩa tumagaga activity nĩrĩa mũthuri ataroneka. Tondũ mũtumia nĩ available. Yes. And your wife. Rĩu agagĩũka tene mũthenya ũcio. Agagĩũka thaa 7. Nĩmekwenda kũhũtio. Waganu nĩ hũni. Makwenda kũhũtio maũna mũno. Kama kaya gũkĩgũrĩrwo ngari andũ aya. Iyo yo hũni. Kĩrĩ hũni ĩyo. Nĩyo wathiĩ kanitha. Akona kũmũgĩra. Ũkamũgĩra. Abo ũrĩa kwenda kũriĩra wake. Tondũ pake oririo ri ona kon kũnyitwa nyitwo ri. Ndũĩ angiuga nĩ Saitani. Ni ngoma 3 years. That's a long time. Ũgwe nĩ Saitani. Ndũrĩ handũ ũrĩ woke na kĩũndũ gĩaku gareke ndige. Because the devil make it sweeter. Yes. Nĩgetha gũtware harĩa kĩ. Na very convenient. Yes. Nĩgetha gũtware harĩa rĩu rĩanĩkĩro-inĩ. Akwanĩke wega. Yes. Akwanĩke wega. Na gagũcorithia nginya kamũcoro kega nĩgetha gagwĩtĩkĩra atĩ mũthuri ũga nĩwe ũrĩthiaga na ciana kanitha. Ĩni. Ũkamwĩra rĩu niĩ tũtingĩrũĩra ciana reke ciana irũmĩrĩre baba wao. Ĩni. We nawe wĩna mũndũ ũngĩmuona na gocandi. Kwa nyũmba cia agendi. Ayambia ni mbi. Gwĩkinya wauma nyũmba thaa 2 atĩ ũrenda gũkorwo kanitha thaa 2:30. Thaa 3 mwĩ kũrĩa mũracemania. Ciaku nĩ ũcicenjetie. Do. Nyũmba. Ndo ingata acio me kũu. Ũrĩ thũkũmaga taki. Ndĩcite BNB. Ĩni. Ũrarĩ ũkũrĩa. Na kwĩna cia oke kategori. Wĩra nginya cia mabati rĩu. BNB. Batarĩ handũ mũgũka na inanathi mũwe. Rĩu mũndũ ũngĩwĩra. Na maĩ makoma ma mũtũngi. Rĩu mũndũ ũngĩwĩra inanathi. Na mũkorobia. Rĩu mũgũtigwo kahiũ. Aca. Na mũkona thitima. Rumu tiga maĩ na rumu ĩrĩa gĩthiĩte na Bible. Ĩrĩa gĩkorwo ĩyo nĩ ĩrĩa thiĩte na mbere mũno. Ona ciarutirwo nyingĩ by the way. Bible rakiga Bible ya gwĩka atĩa. No wathiĩ gũkoma ũkĩoya arĩa moka akĩretia kũ kĩmoĩ. Bible ya wĩra ũrĩkũ. Eheria kũ. By the way, it was almost tale wa thought no gio rumu ũkorwo na maĩ na Bible. Gwakimenyekire. Na ngirathi. Yes. Gũtirĩ mwaki wa nyũmba rĩu atĩ what is salt. Atĩ ũhingũre nyũmba kana wĩna rumu na ũcoke atĩ ũige Bible kũu. Kamandũra. Ũraigĩra u. Mũndũ enda Bible na gũthoma thimũ-inĩ. Ũraiga ya gwĩka atĩa? Oro ngĩkĩrora ona wĩ hau ikarĩte hau. Wone nĩ amagũra nyũmba ĩyo uge. Mamba mũrute Bible ĩyo hĩkũ. Mwagithie imweherie Bible ĩyo. Arũmagĩrĩra mĩrimũ. They are sick in their heads. You can imagine for 3 years. 3 years. Wĩciragia mũtumia waku nĩ athiaga kanitha. Na mwahikania okire ũkĩgeria kũmwĩra mũcenjie kanitha akiuga we ndangiuma kanitha ĩrĩa arereirwo. Rĩu niĩ kabanga tũrĩthiaga kũu. Kũu gwaku. Kũu ũthomaga we. Okorwo ndũgũthiĩ ũrĩa ndĩrathiĩ rĩ. Reke niĩ ithame. Kũu. Ngai nĩ ũmwe. Ngai nĩ ũmwe. Ona kũrĩa ndĩrathoma atĩ kũrĩ ũndũ mũnene ũngĩ ndĩrendaga no kũmatha Ngai. Arĩ kũrĩa nĩ marathiĩ na Saint Agau. Agaku. St Augustine. Na ndũĩ ndũkĩrũmagĩrĩra ũcio na ndũĩ mathomaga naũ. Ndũĩ mathomaga naũ. Ona gũkwĩra nĩ tũtigagwo tondũ nĩ ũrwa nĩ ithuĩ tũbangaga ũhoro wa mahunjio mothe ma activities cia kiumia kĩgima cia mũtungatĩri cia pastor. Ena mũcuba wa waini nĩ wa kerĩ arenda gwĩtia. Na ikũrũkirie wa mbere. Na ngũkũ. Na ngũkũ. Ũrĩa menake aramwĩta ndari. Nawe wĩ kanitha na ciana ũkĩmũhoya. Tũragĩra nyũmba yaku. Ũrimũ ũngĩ nĩ tũgũtiga.
thiaga kanitha mutumia waku aca ndere arauga ni athiaga enda uko ti kwega riu ona gathoma rita rimwe kana meriko you cannot just trust anyone yes without notice no be there be seen be heard also kungihoteka nigetha guka kwa rugamio gukerwa ati muthe angikowe mugeni na rita rya kuria mbere ya kuingira kanitha-ini uyu yes rugama nigetha tugutambure ukarugama ukareherwo microphone ukaiga gukwe mutumia akwa thomaga kuona ndie ndiramuona nguragia nyina wa Ciru wiha ti ndi haha gugakiraki atakiri kou tonathiaga kou ndari kou unaenda nyumbani kwa na butwa. Aya, asante sana. Monitori wa gatano. Yes, and we are just some few days from this holiday. Ambayo imekuja na ile msukuma ambao huwa tunapenda sana, especially we Kenyans. Ile ikuja Friday. This is one of the holidays that we love. Ama Monday. Yes. One of the holidays that tunasema ogao. We love it. Sasa hii imekuja Saturday sasa na itaenda Monday. Wewe ndio mwana meta ni ile tunyamu. Monday. Ndoere mundu nake manya riu kana Sunday no tuonane muthuri tondu riu Monday tondu rakiro kari tutikicemanie Sunday exactly na mambo inakuwa poa poa. Yes, we are looking forward to it so that tumalizane nayo wenye tumemalizana na Watanzania. Yani mtakulia afunia hoi dauma na otherwise kire na urekeri dauma na otherwise yes kuria ana keitu mararutira namba cia andu acio ri tutioi no ni mama tindika tondu maramaragiria na githungu. Yes, ana makare mundu gucokia tondu riu ikore githungu matigikereire ukigwetera mundu ucio kiugo hypothalamus watire mwana uguo ukimugwetera kiugo hypothalamus one mubuge ndio ni ora wabirie mwaki uyu araigiria atiriri ni araugire ndio kana muthenya wa ira araugaga ati arairio tu kwa gichati na Kenyans ndio kura mararutena namba yake. Things are becoming wilder and wilder. Now you see the old way of thinking hii twera tutoraga wathi wa adoya nini wathi kumiro ndo akora. That's your old way of thinking. Ne ratutigana maundu maingi mathina maingi muno na ndirege mutongoria wa bururi agiruwe tware kahora na thie na ngoima uguo no kuingi mo advice we suruhu ne tware ti kugira guka gugagira mahoya-ini ne anyite ngoima wanyita yes athi akore suruhu amwire atiriri icio ni ciana ciakwa na riu ri ndugikiria kori nyina hau tiga gutuhura muno no tie kumaka icio ni ciana ciake ni ciana ciakwa na ndio marerirwo no tondu nani manumaga wathi ndireziragia ni maukiria horo uyu mucie ndireziragia nie ndamamenyerire na ndimoe na ndikoragwo na thina nao. Yes, ndireziragia horo no ukenaku na guku riu akenyite ngoima eke atia amunyitithie no muthenya uma muthenya nga wakua ni sori tondu guku mohoro-ini no njiguire Museveni na mukamarige nao bakiuga sori ndarigo ikaigura thie atia kai so mahoya mandikite handu maguthomaga handu mari ri ona kuguma muthenya wa mahoya kana ni uma muthenya wa mahoya kana tondu monire marugamanitie mariri magithoma no Museveni ri no andu akwa ni mamera atiriri tutikwenda hinga no Museveni ri Museveni ora githoma ndi kuonekaga ndari tiwe orandikire na ndarauga kwandikwo onire omuri ni mutumia omwirire ukatuthome kanyamu kea ndandikire uti yake ona kuu nä njiguire må tongoria wa bå rå ri akiuga cori ndarigua cio no tå rambekete atä na tåcogothagwo nä må riå å rä a wa Museveni ona igä te hä aroka gå tå hå rä ra haha Naivasha tå cokanä rä rio nä å kå ririkana hä ndä igä te å guo augä te tå cokanä rä rio hana Naivasha oke atå cathå re iboko acokeke atä atä å ganda å kinye hau ecokere ndå gå kä ona rä u nä njiguire gå kä rwo cori ndarigwo na kå nä kä ningä na kå tå rekire ndinakä menya no we nake Museveni akwiraga ndoke maundu maria angikorwa mamahitiirie ni sori no makimwira mamucokeirie atiriri nduwire ke ngwire sori njega ni yakwa knowledge ni ndekire ona wanyita iyo ndio ikoragwo sori iria njega yakwa knowledge no ungiuga ati angikorwo ni ndakuhite no injita kiugo kiu angikorwo hawati koragwo sori muthuri na ndio no thina na kware ngithio college na ngari na nduraire ri ucoke omwirage angikorwo ni rona tani ndakuhite ni ndaiga ni sori ri
ati sorry no agekonde na thimu yaku ira ndiragutunyira haha muthuri na njoke ni wamiona ni weno ri yes njoke ngwire atiriri ati ndirira gukura sorry ni ndu wa thimu na yaku ndiraire no ndiriona ndimenyitete na moko ri atire sorry ye how ati sorry ni atiriri kwa mbere ni ko acknowledge ate niwekire mahitia niwekire ke ti ko guess atakana angekorwo hihi na kuma hau gatake responsibility yes ya uguo wekire taru ndongehira muthoni ihu areke kugia kana uthie gwake umwire ni sorry example muthuri nio ira twarana biu ni bagi take responsibility take responsibility take responsibility no anyita ya kumurerithia mwana uriku mwana ucio uyu nio sorry ti ate message ate agakea di sorry I had not intended sorry ni go take responsibility wakoro ni urararire ja na nyina akari ni murakaru ugaithio kakimwira ni mana ndirararire ja ne uguo niguo kuri onogo nduke muhikukira maundu mothe gacoka mutwara shopping iyo ndio ni go take responsibility na thiko ici ngatiga gwika atia uraraja kuguo thia ukarara ugathia muthenya nigetha ukarara kwa nyina wao no agitake responsibility no you correct the mistake you have corrected the mistake no ati wanyitwo na ukitwika ati no wakira wanyitwo na no ati zenjio cio woyo ongi na kurorathia gotu kuringira guo wendo na nyita ndauga atiriri nigetha sorry etikirike sorry wetikirika na ndio kado ona muthonire ndo natanyita we no utananyita wa ucenjia mathani ho nda dala tuma acha thikiriria sorry ni horo wa gutake responsibility no anyita ugakira mutumia atiriri nie ni ndetikira ndetigua I have accepted yes ati nema ni ndirararire nja na ni ma ni ku ni kuraraja tondu wangari ona ni urona ati dino kahwa ndaingira tha igire rucine na ni urahurire thimu no thimu yakwa ni weno dina mioya ona to kumia itana mioya ndiri nginya mwaki no nginya mekizwa thimu yo niho no bado wa kumekizwa niho rure ukamekizwa thimu yo niho ndoga uguo ni ari urauga gatori you are running too little small no ndoge kwa madara maothe nigati wa Jesu ona heteirie wa kiambo thikereria wanyita wake mwira ati nweka atia ni ndahera na ndi wahera wanyita yes ugacoka gatake responsibility ni kumwira atiriri this won't happen ever again yes wanyita this will never happen again wanyita ko urakirarire ri na kiu kiratumiri urare ri wanyita thiaga riu kwa muthenya ukarara gwake utuku tondu thina wake ni utuku wanyita undu ucio riu ukiri sawa what is the problem no my problem is you abandon what agikono no kumuhiteria na guthie kuura thie ri andu ha guthie muthenya ri abandon that mission ngorone kamutitu muthuri na ngorone ano urenda gutua ora no ui you don't abandon the mission you accomplish the sorry yes and life moves on no ala negere ko komanja riu ri goka ngamekizo hwaine ndekuo ona thuri ngiri go makwiraga ndio thina chala ngoragwo nyumba ngoragwo kwa jina wa njeri nigetha ndimukeni ni mundu akwa ngakora ndobatara kuonana ri mathaini maku mathaa thita muthenya ri ukamuria atiriri alafu ni mathaa maingi tari Wednesday na Thursday na Friday ai maita maingi ngoragwo kayore haria kiria niho ngoragwo Dito hau no tona hitha ri tona wega ri weekend ciothe na mahutha mahoi tondu ari haga thina ri no hathe na gwako goikaire wega muno ya gwokire wega muno kuma ndamenya uguo yo ni sorry yo ni okay kumekiswa ati nduna cokera tondu acokere undu uria mundu uria niguonaga we nduneka atia nduna hera wanyita ndukitwika ati no amwira ndukararaja ringi na no urararaja wanyita cenjia mathaa cenjia mathaa no you abandon the vision mukayo ndumwe aruganazi ukwiriria seitani muno athiri kwa utakahia ona seitani akorwo akihia
Mukahera, so I don't think why you are saying that. No. You change the hour so that you can please them. Yeah. Because either way you are going to burn. Yes. Yeah. Either way you are and going you to can't please them 100%. No, and first of all, nani dirage kwiraga atiriri. Kiu gikenagia ngoro yaku ri. Follow it. Nikio kia bata muno. Ukira anything else. Yes. Ukigwa ona ugukena wa materi. Go ahead. Mate. Go ahead. Wongete thino waciarirwo wi wika. Na uti mundu waciarirwo thino akuherithagie. Gutakiri? Gutire? Andu hamwe kare hau ninge mwambagiria ati anga kianga kurithia anga ciathire cia ikurukire ri. Ni kuri andu matombitwo mari akuhikania na mehiko-ini. Kuri andu matombitwo mari akuhika na mehiko-ini. Yeah. Aria mombitwo mari akuhika ri. Toreriria. Ni megukwira. Yes. Ni megukwira. Ucio wakwa ni ndamenyire uhoro wake ndimuita haha. Ndimuwega muno. Riu ucio we atari uramenya waku ri. Yes. There is a problem. Ati no nginya akwire uria arenda kana kuria ari kana maundu maria areka nigetha umenye kuna areka. Na ngari ugitumura kanwa ria kwa kimenya uria arenda kuga. Kama ya macio ndemo. Akoragwo Ati turathi wira weekend. Aramenya. Turathi thiko igire. Inyo mwambeirwo kihiko. No kamure thiro wake. Wa kihiko. Aria matwambeirwo kihiko mwiraga atiriri. Ni turathi handu. Ati mureka atia? Ni turathi handu he turathi na thuri. He turathi na tugathi tukoma ku Friday hwaine. Ona uma Thursday. Tucoke Sunday rucine. Ahiki muroya. Acio matwambeirwo kihiko. Acio matwambeirwo Aria mwambeirwo kihiko ni atiriri. Ati oika murathi ri. Tukoma Friday hwaine. Tucoke Sunday mathaini ma muthenya riu ngihota ukimenya exactly what time. Riu iratu gukwenda gupea cigana ndugukua open? No open o imwe ya guthi na open imwe tondu ndagithi ku ndigakiruta iratu ici ingi. Gwikire kijana na vest kana? Jikira track cia igire. Tondu me tugakona activities. Isati uria waku wa mahua uria wendetwo. No handu ha Saturday ndujikira t-shirt ari cio. Ni sawa. Gwikira ithandu kurira inene kana ri nini? Acio ni mobile kihiko. Na order the thing wa agirija kira ne mo me maeni. Ora ke pakme yaro akira rimuru. Kana ya kajiano. Agwa ya kajiano. PNB ko. Azi mo beiro harusi. Ali bete keri? Bete kerire. Bete kerire tokeke atia. Aya sasa. Na mujumbe wa kwanyu ri. Amubuga nyeta bate. Koibori. Niwe. Embete thibitari. Ngona tio mothe thiete kurorwo ku. Tiu maundu maria yumirie ri. Aiko ni mama ri. Atayari chesa sini sana. Okorwo ni mama. Atayari chesa sini sana. Kurikana ndomeriri ria rutirwo ni munene wa DCI. Gwatuika andu akeri ri. Uyu wa kiria ri. Uyu wa etagwo ni chairman wa CDF. Ndwe ni muikie ngono. Na he ungi uwira biacara guku ka Harvest. Ayene ngari cieri. Na ni PA wake. Yanga ni PA dio ende atondu ndwe thimo buga kwa riu ndikihota gutukurumira we ndonge atu he horo. Wandracio na gukihitukira guku mtandao-ini. Aigora horo cio niguo ri. Script was poorly done. Yes. If it was poorly done. Yes. Tondu nani kononie no ndiurie. Ndeuria atiriri. Kindu kia mbere kiuria kia mbere mundu uragia atiriri. Hindi hagia na scaffolding. Thiko ici kindu kia mbere kirutagwo ni kindu gitagwo thimu. Hangituika ni hagia vurumai. Yes. Kindu kia mbere gicomoragwo ni ki? Ni thimu. Ni thimu. Kogwo ni hari na possibility ya ati ngari yo ni kuhurwo ki? Bica. Anyita. Ngari ni kuhurwo ki? Bica ni aria me hau. Ni aria me hau. No ri we mundu umwe kurigana na borithi maraiga ni mahe angite uhoro. Makaiga nginya Koibori atoro na hau barabara ya gwa Kabogori. He ngari ingi acenjanirio nayo. Handu ha kuinuka ri. Agitwarwo kwa muhiki wake wa kiahu-ini. Akirara kuo.
Rocine ehe rocine akirokerwo yes agithii agiteo na haretwo okay Jacaranda agiteo na hau uria wamuonire ri to ni muhonja ngeria muico naigirwa na tiwe wamuonire arayanire statement maita matatu mundu matiganite uri muthuri ucio negwenda kiume thibitari agukera guku aheane uhoro riaku nake thitore to ni muthitange muno na guku riu nake oke aheane version yake gwathire atia tondu ona wendo ndari araria riu kire turaigua ri nduga na mwana uyu uraria tutingewitikia kawe ongewitikia ndungiwitikia kandu metikagio na wadi wambo weterere riri mwenende twambe uge ucoke uthikiririe tondu nake ndungiamba kumwitikia uria uga ati wothe ri riu wina uhoro waku urore atiriri no ngikorwo akiaria maha tondu ndeto iria ciumiritie thutha ucio ri ati mundu ciregiria atiriri te twakinya hau rucine niguo anjirie ngucie shati yake ndigethe taruke onekete muhure coka nake mundu gwitwo Kanja nake akauga atiriri makienda guthie kumuria ciuria kuria thibitari-ini nigetha makimenye gwathire atia na ni aya mamunyitite ri ni malerirwo family yake ni raugire ndakambe guthie kugio murwaru mundu ucio reke ambe ahone atangigitura kou kiuma okay aya ni oro nake munene wake amagikia DCP nake ri nake athi kumuona ni raugire akurigana uria muona ri awireirio kimiko kirateire nginya vocal cords we are waiting, we are watching from let us watch as it unfolds. Yes, it's not wathikiria mele yothe tuigue ndirakuria ndi bwana akaikara ndikara delivery uriragira mekuria no koro ugwe niguo kuri Kaiburi watiriri kiru kia mbere script te onde da ma professionals ndoke mivanga na andu aku CDF asa ndiro ndo kuvanga na andu aku CDF niendaga especially mundu ono umore acio mena ugi ucio wa ODCI ucio agethire the Aruturu brothers no anyita andu mahana atia sagari ni beta go sagari tia Aturu Salakarian na Malagarian ethi andu mahana atia oguo mekumwira kindu kia mbere first and foremost hatikage ngari ina ki namba ina namba Like hurio ne gari tali naki na namba nekoro ri Subaru na muno ri reke turore iria ya budakitaga andu ikoragwo ihana ate mauti baki ndugacoke ni ndugathie gucenjanirio ha kaboko no akuone na thirikari ndi ade gukuga kaboko ndangikira tiga kugera njire ri njireo secondly tiga guteyona hau kebicoi asa no anyita twaro kinari kana twaro ngongu kuria JM arutirwo twaro kou ondo atatu ndugetikire handu mukugia na contact na anybody else na kungihota ka nginya thimu yaku ukoro wirinde kumi forfeit kumite tondu thiko ici kiria kirumagirirwo hena kindu gitagwo email agana andu icio aikumagire thutha ona ndakimenya maraziro ini makona koimburia rio haria athiururukaga tondu ario hau wina thimu ri na muthia ukioneka ni auria thimu na andu aingira macio mothe marakiona thimu ne onekaga agikono iguaga ati mundu waumira kuna worageirwo hana ati ni kuonekaga nginya ni athiete hana na agithie hana na ne thimu twira atirako etagwo triangulation niguo mamitaga but wewe na thimu raria na andu kimera rucio ni muthenya ndungĩnyiterwo mugutha woneke Jacaranda hau ni handu ha maguru Katuza turabara mareo kai maguru akire ndi basia kwa miene ri are kanitha ini uri athomaga ona kono na hari aronekire ona tanada ndio gwaku angiokira kuhura hurire tukuri ndio muhingurire ndio muthuri arakira githaka gwika atia ma okoro ma uguo niguo ma hau ni atuguithia muno twakuca
Andu ra tukoragwo tukenda gwikidnap. No, guys, a lesson. You have run a lesson. No, taru wana kone gwikidnap ndio tutio kira tumage kidnap. That is one thing. Yes. No taru wena ndio no wende gwikidnap ndio anyina haga. Angiko hihe handu ndenda gukorwo weekend fulani ngoro itari kuo. No kwenda gwikidnap. Na ndiramenya ndamwira ndigukorwo ndikunia kwambiria guthoma maundu maingi ku between the lines. Riu ndio urambire kumenya ati ndungikidnap na ngari yao. Ya murata. Ya wakaba. Kiome. Kana yake ome ndio urakidnap nayo. Kwenda twethe ngari ya itare namba ya mundu wikuru undu itangimenyeka ona ngirorwo CCTV ire ku ona aesthetic ngiingira ku ndirioneka riu ici irarutagwo kwanyu mugutha nikuo ngari atinjoka njirage ndama ni ati njoe tekogwo na gethe andu eri mena hinya oya gitonga na karanu oya andu mena hinya na ni andu tuyaire ithuothe hau wona moka mangunja majikia kire tuikurukire na gwa kabogo mutiga recero tugakora kaburu na hau kienda ithako rĩu rĩu mũno angĩkorwo ũguo nĩguo kũrĩ reke ume thibitarĩ nĩgetha nake atũhe rĩrĩ version yake side of the story tondũ ĩna bata mũno for now rũhonge rwa borithi naruo rĩ ndũngĩrwĩte henda ũkareka ũhoro wĩke atĩa wĩyumĩrie kuma kwĩ mwene ndeto reke tũigue ũcio okorwo ũguo rĩu arekĩtwo na mũtumia no angĩramũnyitire no korwo nĩ mũtumia aroragĩra no angĩranyitirwo nĩoke tũmuonie